ngari ya macani kanike ngari ya macani maimite kuna haha kana mogithi by the ni ndari ya mogithi ti thaa 8 ndakigwa hindo ngo hatukitha cigana mathaa maya ma thaa 8 kana ule akiria kule muji aya kuhana wega kio raregera ku guku nengo ikeranga nengo hurukanga we aya ni barabara ni smart, it's an all weather road anga ko we ni wathakara we titakuria kungi aya no gutwara site visit nikundira ndege ena riri ngwenda wone haha gitanga giakita handu haha uguo kega aka tione ni muingirite kana no kuhicukira aya aikara ku endi kai aina kamusiga thaka yes kana thitima cia beti harugo handu etagwo ko aratumira sora kaguku wow magena kamusiga thaka It's a very nice place anyway. Bebe. Why? Chuone. Nala. Mugunda mugima hano. Bebe mugunda mugima. Ni nyamu handite kana ni cia mundu kiumbe? Katarithio hamwe na andu. Aya. Ndirakwira bebe guku mama. Egule. Ngonie. Biko nini ndahiu ni undu mugunda ucio ni munene. Tara thoma bebe. Nici. Oya mokete kuona. Guku ngijira ngombatire na cia githeri ri. Ani kitari wandehera mukari uyu. Ndiuga ni ya githeri. Ndiuga ni ya githeri bae. Ona serious ndiuga ni ya githeri. But they serious. Tondu ciare ya githeri ginya cukuru. Ndwe cukuru ndwe na choice. No tha ici wena choice. Asa nini nyendete githeri. Riu ri. Ukihana uguo. We. Nduona ni kundu kwega. Ni kundu kwega. No gadetwa macio makambuni ringi makerorere. No abiega to a company. Ndio na jikarite kuogathie Friday ko ngoma ndiri. Ni jina no akiwikiria ndironire. Ni kwa ja bebe nyendete bebe. Ndio kurika turugama hare soko mjinga kugura bebe. Riu mandiraciona na ndenda gwathina gakunia riu. Ndeci tumena wele sfa ndeci we haria ruiru. It is not serious. Eno bebe hana tebe. Ne. Ogwe wana ite kugura bebe haria kiri. Soko mjinga. Ni ngumenya. Niguo kugura bebe ni nyendete mutungo muno. Na ni nyendete githeri. That's your favorite food? No, ngithie Malindi. Mukaita coffee fest ni moende ya githeri hau. Only. Githeri peke yake. Yes. Ndaki. No, guhe ike mwahande bebe. Tama kahe. Kwethe kuria no kuraura. It's still nigetha ya babate. Aya. Aya. Utara kionekana uko. Hello. Ndio nioka ni asoka. Aya. Tumerudi wadau, poleni. Network onge. Network imetutisha kidogo lakini imerejea. Yeni. Twina horo wa hina hi by the way. Twina mohoro ma hina hi. Koguo muikare o hau. Tuko na maneno mazuri ya kuambia. Yes. Koguo na of course ni Megi Canan. Koguo poleni dinamenya uria network yekanga hau. No riu tukire twacokereria. Tuma kuria bebe.
riu ni gungwira atiriri ndi fan wa mbembe muno makiria koguo you really need to join me koguo ni ndirabata nacio undehere by ithi ringi ndiroka ndirabata na mbembe ugiuka ukandehera no problem yes nayo kandaima airport thimona igoka ruthuru na wi haria kiria sio kana Wells Fargo riu ende we nitugukirora we otherwise cigana ri ndui baba yakwa no nene take cigana ni ngugupanga oiria sikaginyira bora ndie mbembe cia cigana ni ngugeria gugupanga ndiga kuonera onini YouTube-ini ukiria mitungo tukaigua thuti utiratuhe ntagutucumikia Regina thimu yake ngaina auto dubbing if you are in pain Regina take your hand look I'm going crazy Oi mai arathie crazy mana twina mohoro mahina hima madakathie crazy hey ke hope ni thimu yake irandika kiria tarandika anyway riu ri Regina raiga atiriri hebu niambieni happy birthday haya akona birthday yes wait a minute Regina kanikio tugucanagio guo Tolumenya birthday yakwa ni arucio. Ni arucio. Aya. No menye njigua ndaciaritwo kendo thainyaine cio tuko muthi. Riu birth certificate yake the following day. So mimi nikio celebrate uciarwo gwakwa. Second. Wow. Koguo Regina nikio ni ndarikia kurealize. Ndarikia kurealize. Happy birthday Regina. Happy birthday to you. Enjoy your day. May God protect you, guide you, give you good health, and make more money. Yes. Very good. Ndakena muno no ngiwe na birthday umuthi. Uraje ndorera. Nani mwingine? Tumwire happy birthday. Heish. Onawe happy birthday Rocio. No yakwa ndigiuka kiria free hand. Yakwa ndungijira oguo ati happy birthday ta Juliet. I mean Regina David. Urenda yekwa atia? Ubanga. Sorry after kiria. Ura haguthi hare Paxman. Aya. Tio ndagio twara ati Bruce Springs. Tio no hinya utware Bruce Springs. Bruce Springs kire hotu tucemanagia andu a murima. Hu na andu a nyumba na arata. Hu ne to na andu a nyumba na arata. Kana homeland. Na homeland. Uko digethie kou. Siwezi kubali. Your standards are high. I'm going to get some cake now. Wow. Riu nijo yamegira kuria Wall of Emirates. Wewe. Nikuagira. Wow. Regina orokari nigetha nga make sure ni twaria keki nawe ni twarenga keki nawe tondu ni July babies. July babies ni wasaido na heho eno man. Turwara homa. Ona twiciragia we wa July tondu ni murwari homa muno. Ni de wa April. Wa April? Yes. Although gukoragwo na rasharasha. Uriona kiheo fulani gikoragwo ku April. Ngai agikumenyerere muno makiria. Amen. Riu ri Regina Walker njiroroka we have to make sure that niwagia na keki turengane na hiyo maneno igue mzuri kana tiguo ini koguo andu aria matatwendagira wega makimenye twina Regina David nikio tuhotanaga turi a season kimwe koguo andu othe a July aikorwo wi wa July na wi haha twire na twi Naivasha na twi Kanani no korwo ni ukuigirira kindu guku nigukuhe discount. Wow. Ona ti CEO's discount. That is yours. Iyo ni discount ya kuma gwa Farothi wa Thayo TV. Celebrating. Tondu CEO waku ni arakungwira birthday muthenya wa rucio. Okay. No kwenda ndemuhe. Ofeo. By the way, no korwo ndrakungwira birthday. But ukorwo ni ukuigirira month of tondu tutirekereirie breaking news urikia turarekereirie breaking news ici yes na ni cikumomakia muno no angikorwo wi haha na ni ukugura umuthi na Farothi rucio na birthday tari no
wona Regina agetisha igirire umuthi for the first time igikorwo ndimuhete kiheo kia goro muno. Wow. Na ndakariganirwo ni kiheo kiu hata waisahau. Yes. So ikorwo wi haha ona ikorwo ndwi na birthday, then I'm available to give you a very crazy offer. Wow. Itanarekereria ndumiriri enda kurekereria cikumamakia na imekire guaya. Yeah, ni kumamakia. Ni kumamakia. Wow. Yeah. Yes. Riu ri. No githi ni Irene. Irene ndimusivite Irene nataka mtu. Tudajite naenda mundu ri. Nionire riu kana. Ndamusivirio godikari ndio. Ni ufatie kumuria kana nionire mundu ugicenjie toko riu ni Mrs. Mwihoko uyu hari ni ndimwethere. Riu Eo petition ni ma Irene. Irene nataka mtu. Ucenjie. Niko kwariria ndarikia Irene nataka mtu. We nake? Ndigiaga kwa jetu wa Kenya. Ni mu Kenya no tu diaspora. Diaspora. Ucio tamakani asarithio. Ni mundu wina tuindo. Na no me mwiri tuigute mundu wina tuindo. Ataharakisha. Wow. Yes, na ngirega. Irene nataka mtu. Ni ujaririe nigetha ngubange. Yes. Are we together? Yes. Riu ri. Ndirenda kwanirira. Na urore ndenda kwanirira ri. Ni horo mwega. Wow. Hena madam uri etagwo ati uria bari ba na haho ria watwirite turore the distance between here and where she has some properties. Etagwo ati no Morgan. Ni Beatrice. Not Beatrice. Uria ndahurire thimu ria ndariganirwo ni kuoya kiria gupiki kiria. What was her name? What was her name? Kedore haha menyeka ni nguririkana. Etagwo atia. Etagwo Beatrice. Truth Sadman, no. Etagwo Terry from Oregon. Oh yeah, Terry. Remember the lady from Oregon? Kawime muri mundu uyu. Ndwire una niiri. You work with a very smart person. They know hale tutagetia tukianira muno na igire thirikari-ini. Ukireaga pension. Aneke orega. Ingiwaine. Tiene handu hagire dosari kidogo. Kana ni mundu wagire wa kukunyita guoko. Ni hata kunyitwo guoko. Kadosari kidogo. Kadosari kidogo. Muthenya akigira ni ogirwo a homa. Ngirikio kare kia muthia. They never considered. But no rugame. No ile kurugama ni undu gitwa andu no manjirira riri. No kire na mugambo. No guoi no ndu methi mugambo maroraga. Umenya tu mugambo maroraga. Maroraga track record ya uri urutiria andu wira. Na ti wa charity. Kono wa charity mararora ri. Ucio ngwiciria no hatuke. Kana manifesto we nitugukuhe kura. Ebe ciakwa yarirwo guo. Umuthi uyu ri no gucayera caya. Tukoretwo gwoko huthu turio ire karoni eke campaign and life became sharabagara. Ngai wa tigutheke. Riu ri andu Ngai. We have breaking news. Rocio Dena birthday. I celebrate my birthday every 2nd July of every year. Yes. Regina David arakungwira birthday umuthi. Ni gakenge. Ni twanyitana? Yes. No ngewe na birthday ndimuhe offer itana hena breaking news. Nani mwingine? Nani mwingine? Iwa offer abe wikira thie chini ya maji. Ndarathie ku. Atoneka kiarare ngati na ndagurite. Aligacha niende hivi na kam. Rudi kidogo before you come. Before you come wewe rudi kwanza. Leo ule. It's very interesting. Gwesi hata video Pastor Garo yako. Nego mugeithia. Na terenyakanyaka ugeithike muno. Yes. Jabe joy mweke uyu. Jokerie ngatho. Yes. Atumia aria bata. Yes. Na me diaspora. Wa mbere etagwo Gladys. Yes. Na nĩ mũmũĩtwo nĩ onekanaga haha. No ti Gladys Maina. Gladys ũcio ũngĩ. Mark Comic. Mena mũrata wĩ ũgwĩtwo Rose. Tondũ maraingĩrire kũndũ gũkũ. Yes. Marakuua mũndũ inya. Wow.
Buroti inyanya. Thank you so much, my good friends. Yes. Ni undu wa gutwitikia na gutwihoka na kuigirira Naivasha. Yes. No ndo morangenirie. Gladys ni matumanire mena Rose. Gukwa site. Yes. Last week na tukirehe andu ao. Yes. Na nigucokeria ngatho no uria watumirwo. Tondu aheanire accurate report. Yes. Erire Gladys wanagura migunda mingi lakini hiyo shamba hujanunua kama hiyo. Hujanunua kama hiyo. Exactly. Koguo jokie ngatho muno makiria. Ndwe ni angiachuzire kwa kumwira ma tutikendi. Unuhe. Yes. Ona tunuhe. No akimwira uria kuri. Yes. Na koguo 8 plots gone. Done. Yes. Ndicira umagaririo guo. O ukiugaga reke tuone. Reke tweterere. Reke njiguithike. Kejeterere kamugambo. Reke kagweta guo. Reke njiguithike. Reke nyone. He mbeca iraingira. Hena kadiri jetereire manga. Reke njura yambiririe. Reke junior thire. Ciothe nĩ thiru na njura ĩkambĩrĩria. Rĩu koguo we really appreciate so much. Na tucokerie ũngĩ wĩtagwo Beatrice. Yes. Na yeye alichukua 4. No the mari US state no citangĩhota gũciririkana. And they are all ladies. And they are all ladies. Yes. Itekũriganĩrwo nĩ Alicia. Terry. Who else? I think those are the ladies that we have. Those are the ladies we have so far. So thank you so much. We really appreciate your support. Tunafurahia zaidi. And now, muthenya wa umuthi. Yes. We are sorry. Very sorry. Very sorry. Please forgive us. Please forgive us. To say that Canaan, Lakeview City, Naivasha etigetie buroti ithato peke yake. Tarora iwega ithato. Free only. Uthiradi goro. Ngiri magana mũgwanja. Yes. Urihe cash kwa ihinda rĩa mĩeri ĩna. 4 months. Deposit 100,000. Wigirire ngiri igana rimwe tuohorane. Yes. Namba ya thimu ni 0798 008 008 0798 008 008 kana 0710 55 08 94. Oh yes. Those are the breaking news. Yes. Imagine. Those are the very beautiful breaking news. Na niĩ nĩ wega njuge. Ate twe ndagika 12 kuma Naivasha CBD. Weingire barabara ya Naivasha Mai Mahiũ. Kuma haria Rami, nĩ ndĩrona Rami ndĩ haria ndũgamĩte. Kuma Rami gũka haha is approximate 1 kilometer. Yeah. Now, I'm asking a very simple question. Twe gatagati wa Mount Longonot. Uramiona wega ino haha ino. Na iria riri Lake Naivasha. Yes. Twi gatagati. Kati. Handu ũngĩaka mũciĩ waku wa gũikara. Yes. Wake mũciĩ wa retire. Wake getaway. Wake holiday homes. Wake B&Bs. Wake mũkawa. Na ũrĩa ona ũngĩenda kũrĩithia. Wake handũ hega ha kũrĩithia ng'ombe, ngũkũ na coka wake gachoma zone. Kana ũrĩme. Exactly. Chaguo ni lako. Sasa watu wa Mungu tukiwaambia ukweli tumewakosea na nini? Julieta Medho. Tukiwaambia kama ni nzuri tumewakosea na nini? Tunawaambia ukweli. Tukiwaambia kuna customer wamebeba 8 mara moja tumewakosea na nini? Tunawaambia ukweli. Bas. Maneno iko hivyo. Koguo rĩ angikorwo ni urabangaga kugura Naivasha Canaan Lakeview City Estate. Canaan Lakeview City Naivasha. Please purpose today. Twatigia buroti ichi 3 ithato only. Now the most interesting part is andu aria marabanga kugura haha ndirigire mena cioneki crazy. Yeah. To mararora iria makarwa Mount Longonot makamenya mikawa kuma ha guthie mikawa-ini ino ya Naivasha ri ndeka ithano haria barabara ira ingirite uguo koguo mageka mathabu atiriri ageni aria maingiragira hau ni ingi muno na ngari cia tua aria magerageria ino ni ingi muno ungigera barabara ya Mai Mahiũ guthie Nairobi ri nyucema ina ngari nyingi muno cia tua cigioka guku ri Naivasha na nyingi igioka guku Mount Longonot koguo wi gatagati ka hub of agendi koguo no wike ndu wothe haha wikira signboard haria
na matana kinya kana maumira kuria haiki makagera guko kuria watu wa Mungu. Tuanda corona deal lakini hii ni deal. Hii ni deal. Hii ni the real deal. Yes. Koguo ri. Protein is 50 by 100. Yes. Na no wega rucio ririkana tukirekio gure turamairigira to make sure that mugunda wanyu ndugatuika interfered with twairigira ni twairigira riu yo rigiraga na gate oka haku giake na maundu macio mangi mothe koguo ni wega ukururire hau ni twanyitana koguo njuge atiriri aikorwo wi hau na ni urendaga kugura guku as today wewe panga ukuja hapa kabisa tupigie simu kora namba thimo icito thaa ici na nicio kedeciandika 0798 008 0798 008 008 kana 0710 55 08 94. Yes. Very good. 0710 55 08 94. Etia mafudha ishi. Sahi. Usichelewe. Very good. Ndaka gwera modo witu. Jera. Nuona modo urenda broti igire ci handu hamwe. None. Yes, none. Modo itu no wona igire ci handu hamwe. Ko korenda igire ci handu hamwe ci. No wona igire nyitanite. Tukorwo tutigitie mo. Iwe ngi guko handu ike. Yes. Ko ni wenda igire ci nyitanite. Imagine ziko. Na nini no nguthaithe nduko emwe. Chukua tafadhali usichukue moja. Zile nyumba zitajengwa hapa. Nduko emwe. Nitwanyitana. Yes. Riu are there land rates and the value added tax there? Shokia kiu. Ware ha kiria the amount is inclusive of title deed fee na hatire kindu kingi ukuriha. Na riu kambuni ikiruta title ri niwe kuriha all the taxes, land rates. Itagwo riri inaitwa no nginya urihe land rates kabwe kambuni no urihe nyamu itagwo value itagwo hena capital gain na hari na nyamu ingi itagwo tino tu 4% value of the property itagwo 4% of the value of the property he undu tax yo itagwo kuna kajina but it is always there hau koguo icio zinalipo na kampuni wewe hautachajiwa hata dururu na hautawilipia kwa sababu hii ni freehold title not leasehold freehold. Yes, are we together kabisa? Yes. Uguo niguo kuhana kai mundu gwitwo Kalifikairo ni gathiurukeria ni jigaga ni mucemanagia nake haria kiria haria Marindi ni ndionire ni arora ona he jambe ngitagwo riri jambe ngita mundu wa cameraman something kirega or something yari ona kero pilot akuirwo aratwarwo nginya kuria Masai Mara marageria na Karifu Ndregwete ukinjira ni urenda gukorwo pilot ni ndiracita nduriri japo ndoneka heta ithomu muno na ni irahota gutwara nie muthomu muno Mwana taka wira twara ri tiga karoneka ke na ndocio munene no mundu gutwara ngari age concentrate no hoto gutwara ngari we nama tutikoigwa gatiri formula kaka ndona athiuruka haha gatiri formula gatiri ni tariri hari haitu studio ni hau Jacaranda ni hari handu andu mathia kurutira ngari ngoci yokire area no ndu ni free ni free Guy ona weta kioneki kiu weta makari hari gatiri go muno kaiko kingoro muno ngoci gake ndo 22 no not 22 11,000 above sea level tondu aja budget na kirithia 22 to 24 ko gaka nugo nijo ginya mundu mandege koguo ndingire mo muno kora siria kiria uhoro ucio fiu ni urenda nditheciria bathi ni kiretie guthoma ndirageria guthoma online before nyigirite kirathi tu ni menyete maundu maingi muno mawatho ma decent mawatho ma ugikura ufatie kurora ni ukona kakiria kafuku kare kaka tuindo tuothe ufatie guconfirm before kurite nigetha ndurigagwo niki matariganagirwo kaundu kamwe gakoragwo haha ukarora one check
check kidogo ga check before kurite no no gekinya the same. Wow. Koguo ni ngore tu kirathi githoma kahora garora niki kingiguithia ndege garora niki uko na niki kingiguithia ndege. There are so many factors. But the ndege ikore iguru tira ithi kugwa unless yethire maguta ndege nyingi cigwaga igikura kana igikinya ikore iguru tira ndarora some of the mistakes ciene kone pilot ri tongene to mistake twao tongene to mechanical tongere ni tundu matangihota ku avoid ndarori nginya tu ndege ya Malaysia ria yaguire kana mundu raigatire ate we ni ukutuguithia aikoni ko uji hokete nginya ndi ndereba waku tugioka site uri wona ngicunga hau we no jitekanie na uyu ninge kari yari kataka kana nginya ugikaka atere ni mone rumageria iguru kahorete ukaharurukia kidogo kagathitũra akaruruma kaguthagwo nĩ itu gagate mbaũ gaguthia Naivasha gakarora Naroko Radu ongerora nginya kairore tathi bora TikTok ona nginya nĩ ta igua guoya after imagine gatege uroherera thimũ harĩa kĩbinyi-inĩ gakuoyaga selfie na wĩ thĩinĩ ndũngĩngua ũgataga nĩ kahũthũ hau nĩ ume wandĩkĩte wiro ũgataga no ndekire ũguo hĩndĩ ĩmwe tũgĩkuo nĩ ndege ĩtagwo Fly 540 twĩna mũthuri ũrĩa wa Maryland wĩtagwo Maina tũtanoka gũkinya Ngong'u rĩ ũkai ikũrũkĩte reke kagũthe itu handũ hagathiĩ na mbere rĩ gacokire na thĩ tũigua ta gacokire ta nuthu kilomita reke nguire monete gĩkuũ nginya kabini kuru nĩ makaire atirĩrĩ gũtirĩ gĩkuũ atĩ gĩtamakagia nginya pilot nginya kabini kuru nĩ makaire no rĩu Maina ngenirie tondũ arutire thimũ tiahũrĩre ciana amende nĩ amendete unfortunately onake ndamenyaga ũrĩa areka ngĩmũria ũramahũrĩra wĩ ndege-inĩ na ya flight mode ya mũinĩririe ũguo gwĩciria gĩtemba kamĩrĩtie ta rĩrĩ ta kanyamũ kangĩ ndathire kũrĩa Ferrari World kũrĩa Dubai he kĩnyamũ kĩho gĩthiaga na seconds kĩambataga ũguo ngwĩciria gĩthiaga na 2 seconds no ũgĩcokia ũũ ũkariganĩrwo nĩ gũkũ kaokorwo wĩ mũndũ Maina njĩra atĩ airenio nĩ kĩnyamũ kĩu kĩu ta hakiri ciatukana ngai bwe rĩu kau gatege ti kahũthũ ũgĩgua ũrathiĩ nako 540 ĩrĩa yanjĩkire nĩwe 540 yanjĩka ũguo mũthenya ũngĩ nderire Maina rita wiki ĩno ĩngĩ tũthiĩ na ngari wiki ĩrĩa ĩngĩ tũthiĩ na SGR wambe mũcenjanie gũtirĩ gĩkuũ kĩega no ndege ti hũthũ it's not easy ndiroragĩra rĩrĩ accidents cia ndege iria cianekĩka ndĩ mwĩrorei documentaries icio mũno ona ũgĩthiĩ TV-inĩ yakwa nĩ gũkora ciarĩte raini I think nĩ ũndũ wa gũciĩrorera mũno rĩ ndihotaga gũkoma ndege-inĩ oraga ũrĩa ũngĩambatio nginya nĩ nyendaga gũkuhĩrĩria harĩa mbere thikĩrĩria pilot marana atĩa na kĩrĩa na ĩtagwo atĩa air traffic control we waririkana rĩu ho Ngai no mwĩhokeku rĩu andũ a Ngai rĩ tondũ ũndũ ũyũ no ngĩenda gũka gũkũ na gatege no gagĩũke igua nĩ kũrĩ airstrip Naivasha there is an airstrip in Naivasha ti taũni nini no ngwĩciria nĩ ũndũ wa atarii nĩkĩo gũkoretwo na airstrip ndiĩ ndamenya exactly ha no ũngĩrora mabu-inĩ nĩ ũmĩonaga ũngĩrora mabu-inĩ nĩ ũkuona kwĩna airstrip na actually nĩ twamĩonire tũkĩrora ngĩrorera mũtumia ũcio rĩ twa zoom kĩrĩa Google athire nĩtuonire kwĩna airstrip actually ndĩtĩtwo airstrip tĩtwo airport but I hope it's kind of an airstrip tondũ ndigũciria nene mũno koguo ũngĩkĩenda gũka na ndege gũkũ unajipanga kwĩna mĩkawa mĩnene mũno gũkũ Naivasha nĩ ũndũ wa Lake Naivasha na tie ingĩ mamĩingĩrĩte gatagatĩ ga niĩ nawe ona niĩ in fact tiga nĩ gũkĩrĩra barabara-inĩ ngĩthiũrũrũka iria ndianaingĩra mĩkawa ĩyo no nĩ njiguaga nĩ mĩthaka na nĩ ndĩretĩkia atĩ tondũ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia nĩ twathiĩ tũmĩgere koguo nĩ ndĩretĩkia nĩ ngakoma Naivasha one of these fine days
probably next week. Hena ga promise ga. Tondu buroti icio ithatu mungenina. Ma ni uguo ni akoma. No ngome na spy. Ta birthday treat from Site Point Properties. Kwa turarikia mweri wa birthday yakwa. Wow. Andu angai turendia 7,700. Ugure cash na mieri ena. Yes. Na ungikuwa utarikitie mieri ena riu uhure CEO mwire nyongerera wiki igiri ri. Ndekwa gukuongerera. Koguo tari mundu waete igiri ri. Agia kwiyaria atia. Ono cio wa inya. Ono cio wa inya ri. Wa inya ona ngio tumuongerere mweri ri. Tukumuongerera. Yes. Koguo ko wi hau na ni ukwenda kuoya igiri tutigetie buroti ithato peke yake. Nigetha tu call mugundo off. Tugantwarekia na tuende project ingine. Kwa wi hau na ni wendaga kuigithia Naivasha. And Naivasha is one of the places igiuga personally nyendete Naivasha. Me too. Not because nejo gukiria andu ingi muno itu guku ni ngwiraga but ti andu itu matuma nyende Naivasha. Naivasha ni kuri ka environment koje nona kuma haria ringiriro ria Naivasha. Ugithii uguo ni kuri kaundu ka utari gako gashikite na he mukawa ndikuonia ona ndeciria next time tungiuka tene ni no tuingire tene ngakugeria kuo wone kamukawa ke handu iguru riu iguru ri wamba uingirira estate thiini wacoka waingira githaka wambatirira wakora mukawa muthaka muno wi handu iguru ka nginya atari riu hau iguru ri ni uhota kuona Lake Naivasha wega no kona greenhouses no Naivasha ko greenhouse ingi muno kabisa ni uhota kwirorera uthaka wa Naivasha. Yes. Koguo Naivasha is a beautiful place. Koguo ko ni ureciria kuigithia kana kugia na kamucie Naivasha, then you can call us right now nigetha tugubange na tuno igwitigetie buroti ithatu o riu tene buroti icio ithatu no cio we wike kana wo igire we ngitutigirio mwe na kiamioe tuko turikitie mugondo uyu tuthie project ingi na bashari mo 0798008008 0798008008 kana 0710550894 kana tuserere ofisini sito Kiambu Road Runda Mall. All right. Yes. Very good. Na no wega tukiuge omothi ni birthday ya Regina David. Oh, yes. One of our fans, one of our customers. Yes. Na ena birthday omothi na ndina birthday rucio. Koguo kungigia mweke twike ni ukugura buroti icio itigarite. Ni ngukuhe discount tondu ndikirira birthday ri ndituwega ngikuhererie kanyamu riu no ngere muno gukuhererie kanyamu mundu witu si uangalie hiyo nigetha piga simu tutakutengeneza. Yes. Na umenya last week buroti nyanya ni iraumagarire kabisa na our friends maturiragira haha Gladys na Rose na tumucokerie ngatho nyingi na Ngai amuhe neema ya kuhota kurikia kuriha. Tumewaombea hiyo neema ona kugura muthi tumwombea hiyo neema kiheo ciakwa cia birthday ni nguga kuri iratumwo siratumwo kupani na boyo ndaheana ya 0798 ona mundu ngigwa fio ni tanogete guikara Nairobi thiere magadi kuria nyona matumbi matherukagĩrio iria-inĩ ni mai kuhiuha. I can go there. Diregete. You are open minded. I'm open. Moigwa ni mukwenda thie na nyuki, moigwa mukwenda thie Diani, moigwa mukwenda thie Lamu. There are so many places ingithii gucera. Courtesy Seattle videography. No Seattle timuruti. Nekiekaga. Timuruti. Nekiekaga. Ndokiuga timuruti na ndire ndari ona igana. Seattle niki mundu witu. Please do something ndagiuga uguo. Kekeho kia batho ari kaibeza kuka kasiri yaguonia. Toko ni wotoi gwitia. Ogwa taire nduika mutungateri. Ajira mundu wa Ngai hoera ii. Kana gathina handu. Uziata na murimi wa makuria ii. Kana wajite ni ari magakuria. Ngociria yariganirwo. Riu mukegera mahinda mega na Canaan Lakeview City Naivasha etigetie buroti ithatu peke yake nigetha tuko tukimitiriha. So if you are here na ni uraigwa fio ndurenda kuhetukwo ni Canaan na menye Canaan twaruguririe 2 weeks ago. 2 weeks ago, yeah. Muririkane no phase 2 turare na phase 1 o haha next iretagwo Pearl Naivasha. Naivasha Pearl. Yes. Riu eno iretwo Canaan na etigetie buroti ithatu in 2 weeks time.
in 2 weeks time. Yaho ino turio haha ni Pastor Jane. Apostle Jane. Why Apostle? Yes. Apostle Jane Kamau. Yes. No, amehoire. Yes. Ati ona we ndire ndari ciaku. Ngai. No. Akiamba utume na akiatume mutumanire oguo. Okay, besa ni ko ihuthu muno gutuma kuma na kuu gukira kuma na guku. Tondũ no gũkũ gũtirĩ na tap tap. Gũkũ kwĩna tap tap ya screen. Na gũtirĩ na sandwich. Na tũtirĩ na wild remit. Mũndũ itu na kũu nĩcio nyamũ icio ikua na nĩcihotaga gũtũma M-Pesa-inĩ. Maybe you can try. Tuone kana nĩ kũhota nawe watũma nani ngĩgeri kũrora na gũkũ. Ni hau ndikũingĩrĩra tondũ na ciatũmwo ndũkũnjikĩria. Fight your battles. Aca ndũĩ ona mũgogo ndwaga gũtigwo na ndoro. Yeni ndwaga gũtigwo na ndoro koguo you never know. Koguo the breaking news is tũtigĩtie buroti ithatũ in 2 weeks. Yes. Project tũrahingũria na wiki igĩrĩ ĩtigĩtie buroti ithatũ. So what do you think? You can no woe ciothe. No woe ĩmwe no woe igĩrĩ. Ũrĩkie project ĩno. No tume customer igĩrĩ. Exactly. Koguo haraka yako bahati yako. Chelewa utapata plot sio zako. Bas. Daure. Nyo mwebange. Aba nitwakuhe etia mabutha icio no koni ugwitia na project ĩno nĩ ĩrangenirie. Umenye gũtwĩ na andũ local na international. Koguo ati nĩndagũikĩria mbembe handĩte. Ngai. Tondũ nĩgũire nĩ wendete mbembe. Ndendia konda kwa nĩ handĩte na kũu. Ndwona. Aya. Wanja tĩri wao karĩ ũrĩ kũrakũra nginya marenge. Nĩ mũnoru ĩ. Cihana wega. Atĩrĩrĩ, kwĩna gĩcagi. Kai nginya marenge. Haiya, cihana wega. Nginya mĩtĩ no uge nĩ Kenya. Hihi kwanja irenge rĩreke ngwĩre. Gaka kahũrũra we. Kahũrũra gaka. Kind of. No ndanũtire kahũrũra. He nyamũ ĩtagwo thũnjũ. Irenge. Na kĩndũ gĩtagwo watermelon. Ihuti rĩarĩo rĩkorwo rĩ almost mahanaine. We. Cihana wega taki. Yo nĩ yagĩra mũndũ wa Ngai. We. He. Congratulations. That is a very good job. Hiyo ni kazi mzuri. Nĩ yagerio. Nĩagĩtume mbembe ciũke na sandwave. Ule we hapo sawa. Anyway, andũ a Ngai reke itũrĩkĩrie hau. Nigetha tukigĩa na mweke wa kuonana rĩngĩ. Tumefurahia sana, mbarikiwe sana korwo hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. And wĩhoke mwathani birthday yaku nĩ yarĩ? When is your birthday? When is your birthday? When do you celebrate birthday yaku? Oh, April. 9th April. Okay. Yes. That's good. Tungoje next year sisi. Koguo mwetere next year. Yes. Ithuĩ tũrĩ ya July 2nd. Yenyu ndio imefika. Na Regina David. July 1st ũmũthĩ. Yes. Happy birthday, Regina David. Yes. Ukiishi miaka mingi kabisa. Yes. Ono wa December 5th. Wehoke mwathani. December 5. Wow. Anyway, God bless you so much. Bye-bye. Bye.